Koguo ngĩcoka hwainĩ rĩ, akorwo tũrekereirio thinacara rĩ, ndĩkinya hakuhĩ thaa 2 mũciĩ. Rĩu harakati icio cia gũthiĩ cukuru rũcinĩ gũcoka hwainĩ, nĩho ndarĩpĩirwo na nĩ mũndũ neighbour. Ngĩrĩpwo niĩ na ndimenye, ngĩikara mũciĩ thikũ cigana ũna itagũthiĩ cukuru, no ndorio rĩ, tondũ ndirenda kuga, mami ena stress, aingatagwo o mũthenya. Baba nake nĩ mũrebi, rĩu mũrebi gũtirĩ ũndũ mũngĩaria nake. Nĩrĩo niĩ ndaikarire mũciĩ itagũthiĩ thukuru, ngĩcoka ngĩcoka cukuru. Ndacoka cukuru, rĩu airĩtu arĩa marĩ anene ma class eight rĩ, nĩo manũtire ndĩna nda. No niĩ ndira, rĩu mũndũ aranjĩra Sarah wĩna nda, ngamũria yaku? Rĩu niĩ ndiramenya nĩ ndũ icio tondũ ciana citũ rĩ, ciana citũ ta rĩu ciana ciakwa rĩ, nĩ njũgĩ ciĩna 15 years nĩ mwana mũgĩ biũ. No ithuĩ ona wĩna 15 ona wĩna 18 gũtirĩ kĩndũ wanyitaga, ndũrĩ kĩndũ waharaga. So rĩu niĩ ndĩ thukuru ngĩrwara, ngĩkoma thibitarĩ. Rĩrĩa gwathire ndagĩtarĩ makĩmenya nĩ nda ndĩnayo na nĩ nene, ngĩrwo mami wanyu oka ũmwĩre oke atwone, handũ ha mami oke nĩ baba wokire. Ngĩmwĩra wĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ũmwone. Rĩrĩa athire ona ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndĩna nda na nĩ nene, no tondũ ndarĩ na malaria nginya ma kũhũgũya, tarĩ kwaria ũreyarĩria wĩ wika, rĩu ndagĩtarĩ akĩmwĩra nĩ nda ndĩnayo. Ngĩthondekwo, niĩ ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mũico kuona baba thibitarĩ, ndokire thibitarĩ rĩngĩ. Na akinya ona mbia ciake nĩ aregire cindute thibitarĩ. Ũkũmũtarĩria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Okay, niĩ rĩ, ndamwĩrire baba, ndagĩtarĩ augire ũthiĩ ũmuone. Athiĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩna nda rĩ, okire akĩnjĩra, nderwo wĩna malaria ma igũrũ mũno, no nĩ ũgũkĩhona. Ah, ngĩnyua ici itarĩ ndũrũ nĩcio manyua makwĩria mũndũ anyua ndarĩagwo aca ndarĩagwo ici nĩ waini akĩrĩ nĩ church wine nĩ iria tũnyuaga kanitha Ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ makĩnjĩta makĩnjĩta na niĩ ngĩthiĩ. Matuĩkire ma kũninga haha na ngĩkora ngari-inĩ. Mũthenya ũmwe ngona cibarũa ngaruta rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa ndona cibarũa ngaruta tũkakoma lodging, rĩrĩa ndaga tũgakoma street inĩ. Ũguo nĩguo nda gang rape irwo for the very first time. Rĩrĩa ndarwarire, mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ. So, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ũranjĩrire ngũrehere Sarah Mwangi kana Hagari, twanamũrehe mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM, no tũtirĩ twamũrehe gũkũ YouTube, na tondũ we ũtarũmĩrĩire kũrĩa rĩndiũ-inĩ, nĩ ũkũhota rĩu kũmuona wega na ũigue rũgano rwake. Ngũmũnyita ũgeni na no egũtwĩra ona ministry ĩrĩa Ngai akĩmũhete thutha ũcio, nĩgetha tũkĩmenye out of rũgano rũu rũtiakiumire ũtheri, nĩ ahotete kũgĩa na ministry na kũmenya atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno angĩkĩra Ngai, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Karibu sana Sarah Mwangi. Asante. Rwĩmbo rwaku ndũkanjũrie ndĩ wa mĩaka igana. But back in 205 rwĩmbo nĩ ndarũinaga mũno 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 mũno. Ndĩ handũ we. Cukuru. Aca tiga kũmaka. Cukuru ndĩ no korwo ndarĩ university kana college. Na gĩthomo gĩtithiraga. Yo, so karibu sana. Asante. Ĩĩ. Wow. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Njĩtagwo Sarah, mwĩroreri nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩtagwo Sarah na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete mwathani. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda na akanjĩrĩra muoyo ona kũhana oro ũguo. Amen. Nĩgetha mamenye Sarah ũyũ nũ tondũ nĩ maigua ndagweta Hagari rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũngĩatũhe chorus tũkĩambĩrĩrie nĩgetha mũndũ ũrerorera ahote kũmenya nũ ũyũ ndĩrerorera. Ndainĩte rwĩmbo rwĩtagwo mwana akĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ nyotiĩ, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Wow. Yeah. Warũinĩte 2004, And 5, 6 hau ũguo. 6. Yeah. Good. Bas ndarũinaga tu 6 time. Rwakoretwo ngwĩciria basi rwoima. I was going through kaũndũ na rũkĩnjaka mũno. So Amen. Sarah Mwangi rĩ, who is Sarah Mwangi? Ũmũthĩ ũngĩũrio tũtanamba gũthiĩ ona background-inĩ yaku, who is Sarah Mwangi? Okay, Sarah Mwangi is a minister of the gospel na mũini. Yeah, Mũtumia, kĩndũ ta kĩu. mami. Nĩ ũtwĩre kĩndũ ta kĩu nĩ ũtwĩre. Sarah Mwangi. Mũndũ ona kairĩtu ena- ĩ. Nĩ mũtumia wĩho, ena ciana ithatũ Ĩĩ. na I thank God. Nĩona, yeah, yeah. I thank God. You thank God. Yeah. Okay, good. Is well. Wow. Rĩu Sarah aciarĩirwo kũ? Okay, njiarĩirwo Mwea, Kĩrĩnyaga, itũra rĩtagwo Kĩandegwa. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari erĩ, ngĩthomera kũu, ngĩrererwo kũu, na ngĩcoka ngĩonera mathĩna oro kũu. Aya. I was raped nikiwa na 15 years, ndĩ kũu gĩcagi kĩu gĩa Kĩandegwa. When you was in class? Class 7. No, take us through the situation. Kwambĩrĩirie atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ wĩ class 7 nĩ warĩpwo wĩ anda aciari aku how? Okay, mami nĩ mũhonoku. No baba nĩ athuri arĩa manyuaga aruti anyuĩra kĩrabu akĩhĩtũka kambĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũmenya ithe wa Wambũi nĩ hĩndĩ arainũka gwake. Nĩ niĩ first born na njĩtagwo Wambũi. Rĩu oka njohi iria citarĩ handabu. No niĩ ngĩciarwo rĩ, baba arĩ mwega mũno na nĩ ahetwo gĩtĩo itũra tondũ nginya ng'aragu ya 1984 ithuĩ tũtiamĩonire. Tondũ baba arutaga wĩra na insurance na okaga mostly Nairobi na nĩ atũinũkagĩra na indo mũno, koguo ithuĩ tũtionire ng'aragu. No mathĩna mambirie 1984 ahikia mũtumia wa kerĩ. Kuma hau ndiũĩ frustration ciagereire kũ, makĩhĩtania na mũtumia ũcio, baba agĩtuĩka wa kũnyua mũno, akanyua akeyanĩrĩra. Koguo marũĩire kĩrabu na mwarimũ wathomithagia ndĩ class 6. Mwarimũ ũcio makĩrũĩra kĩrabu, marũa mwarimũ rĩu niĩ ndaingĩrire cukuru, ndaingĩra kĩrathi aingĩra subject yake yakinya aingĩra rĩ, okaga ahũrĩte. Rĩu ndiamenyaga arahũra nĩkĩ, kumbe ndogwatuĩrio rĩ, kinya mwarimũ ũyũ rĩ nĩ wa mami, nĩ me bamĩrĩ-inĩ ya mami. Rĩu ndarigagwo nĩkĩ kĩratũma ahũre. Onakorwo mwarimũ ũcio nĩ acokire agĩkua. Rĩu niĩ ngĩigua nĩ nogire nĩ kũhũrwo na ndũnorio kĩũria waremwo nĩ gũcokia. Mami nĩguo ndathire ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka ĩyo thukuru rĩngĩ, mwarimũ ng'ani aratinda akĩhũra, baba arĩ ho. Baba akĩmenya maroranirie njohi-inĩ, akĩnjĩra nĩ ngũgũcenjia cukuru ĩyo. Agĩthamia cukuru ndathiaga na ndagĩka 10, ndatwarirwo thukuru ndathiaga na ithaa rĩmwe na nuthu, koguo nĩ ta ihera. Na nĩ ũĩ ciana citiũĩ kũhiũha. Koguo ngĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ, akorwo tũrekereirio thinacara rĩ, ndĩkinya hakuhĩ thaa 2 mũciĩ. Rĩu harakati icio cia gũthiĩ cukuru rũcinĩ gũcoka hwaĩ-inĩ, nĩho ndarĩpĩirwo na nĩ mũndũ neighbor. Ngĩrĩpwo niĩ na ndimenye, ngĩikara mũciĩ thikũ cigana ũna itagũthiĩ cukuru, no ndorio rĩ, tondũ ndirenda kuga, mami ena stress, aingatagwo o mũthenya. Baba nake nĩ mũrebi, rĩu mũrebi gũtirĩ ũndũ mũngĩaria nake. Nĩrĩo niĩ ndaikarire mũciĩ itagũthiĩ thukuru, ngĩcoka ngĩcoka cukuru. Ndacoka cukuru, rĩu airĩtu arĩa marĩ anene ma class 8 rĩ, nĩo manũtire ndĩna nda. No niĩ rĩu mũndũ aranjĩra Sarah wĩna nda, ngamũria yaku. Rĩu niĩ ndiramenya nĩ ndũ icio tondũ ciana citũ rĩ, ciana citũ ta rĩu ciana ciakwa rĩ, nĩ njũgĩ ciĩna 15 years nĩ mwana mũgĩ biũ. No ithuĩ ona wĩna 15 ona wĩna 18 gũtirĩ kĩndũ wanyitaga, ndũrĩ kĩndũ waharaga. So rĩu niĩ ndĩ thukuru ngĩrwara, ngĩkoma thibitarĩ. Nĩrĩo gwathire ndagĩtarĩ makĩmenya nĩ nda ndĩnayo na nĩ nene. Ngĩrwo mami wanyu oka ũmwĩre oke atwone. Handũ ha mami oke nĩ baba wokire. Ngĩmwĩra wĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ũmuone. Rĩrĩa athire ona ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndĩna nda na nĩ nene, no tondũ ndarĩ na malaria kinya ma kũhũgũya, tarĩ kwaria ũreyarĩria wĩ wika. Rĩu ndagĩtarĩ akĩmwĩra nĩ nda ndĩnayo, ngĩthondekwo. Niĩ ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mũico kuona baba thibitarĩ. Ndokire thibitarĩ rĩngĩ. Na akinyora mbia ciake nĩ aregire cindute thibitarĩ. Ũkũmũtarĩria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Okay, niĩ rĩ, ndamwĩrire baba, ndagĩtarĩ augire ũthiĩ ũmuone. Athiĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩna nda rĩ, okire akĩnjĩra, nderwo wĩna malaria ma igũrũ mũno, no nĩ ũgũkĩhona. Na agĩthiĩ, ndiamuonire rĩngĩ. So, Niĩ rĩu niĩ ndarĩ njũĩ biũ no malaria ngĩrĩ namo na nĩkĩo ndĩra ndĩrabogotha. So, but there is incident nĩ yekĩkĩte. Yeah. What was the incident? Ũyũ nũ? Mwenye alini rape ni neighbor. Nĩũĩ gwitũ Mwea rĩ, Mwea he nyũmba twakĩirwo nĩ thirikari. Nyũmba such that ndĩ gwakwa no njĩtie cumbĩ kwa neighbor anengererie ndirica-inĩ na, na life continues. Rĩu ũyũ mwamenyanĩra kũ jirani? Jirani tumesoma na yeye mm -hmm. Cukuru ĩno ndathamirio mm -hmm. No marĩ akũrũ gũtũkĩra mm -hmm. No nĩ akinyire handũ akĩremwo akĩrega gũthiĩ cukuru tondũ nĩ kũrĩa rĩrĩ mũcokagĩra mũgacokerithio tondũ wa school fees mm -hmm. Ũgakũra ũrĩ o cukuru so nĩ mũndũ njũĩ nĩ neighbor ata ona twacemania ndingĩeciririe no eke gĩko ta kĩu that's why rĩu nĩwona ũrĩa ũkoragwo ũ trust ĩte mũndũ koguo ona wacemania nake rĩ handũ ha wĩcirie kwĩna ũndũ ta ũcio ũngĩ happen rĩ we ũrona wĩ safe na nĩ gũtukire tondũ mũrekereirio cukuru na nduma. After the incident nĩ ũkuga? Ndiaugire, ndierire mũndũ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, baba rĩ, he hĩndĩ ndahũrĩtwo nĩ kĩmwana cukuru. Nakĩo kĩmũndũ kĩnene kũngĩra, nĩ andũ, nĩ mũndũ mũnene biũ kũngĩra. Ngĩũka ngĩra baba, ngĩmwĩra, no rĩu nĩ kũnjogotha kĩanjogothaga, ndarega rĩ, gĩkĩhũra. Ndoka ndera baba rĩ, baba akĩnjĩra tũthiĩ kuo, tũgĩthiĩ kwao. Twathiĩ kwao rĩ, akĩmũthomera agĩcoka akĩnjĩra ũkũhũragwo nĩ kũnyiha. Rĩu nĩwona rĩu Ndũngiuga. self esteem yaku nĩ yathiĩ thĩ. Rĩu ndũngĩra ona ũ, ona ndũngĩra That was a mũndũ. funny incident ndũngĩeciririe no ũgĩe nda. Singĩfikiria. Ndingĩeciria tondũ kĩrĩa kĩngĩatũmire menye no ngĩe nda ndionete. Yes. No At the nĩwoima same no time- nĩwoima naruo that is. Yeah, at the same time nĩ ndĩrakĩa mami to mami aingatagwo o mũthenya ahũragwo o mũthenya mami atũraga aingatagwo tũngĩaikarire na mami gwitũ wiki ng'ima ma nĩ hakuhĩ tũthĩnje tũgĩ celebrate aga kuona mami nĩ aikara mũciĩ matarũĩte wiki ĩmwe Okay. rĩu ndingĩeciririe no ngĩenda Ĩĩ. tondũ Mũndũ amenyaga no agĩe nda ũngĩanjia periods cikwa. Hai ndwanjĩtie? Yes. Ngai. How how old warĩ na mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo? Nilikuwa na 15 years. 15 years. Yeah. Okay. Ndiambĩtie so ndingĩeciririe. Rĩu ona ndagĩa rĩ, ona ona ndagĩa nda rĩ, niĩ ona ndiamenyaga nĩ nda ndĩnayo. Tondũ ona nderwo thibitarĩ ndĩnayo nĩ ndaregire. No rĩu warora rĩ, ũkona kairĩtu kau nĩ gatungu biũ, tondũ nĩ nĩ nda iria ciũragĩra mahĩndĩ-inĩ. Ĩkĩmenyeka niĩ nĩ mwana ndagĩaga. Yeah. Nĩ ũrĩkĩtie cukuru hĩndĩ ĩyo kana? Ndĩ o kũu. So what next? Okay, rĩrĩa ndauma thibitarĩ rĩrĩa ndamenyire ndĩ nda rĩ, nĩ ndaregire gũcoka cukuru. Tondũ rĩu rĩ, nĩ wona Before then, airĩtu arĩa agima gũtũkĩra rĩ, nĩ mamenyaga. No niĩ ngona nĩ kũ nĩ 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 matharaũ, nĩ wana, nĩ haro marenda. Koguo niĩ ndamenya O rĩ, nĩ makwĩraga? Yeah, niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũcoka cukuru. Ndaremwo nĩ gũcoka cukuru ngĩikara mũciĩ, ngĩgĩa mwana, baba tũkĩamba ndauma thibitarĩ ũrĩa wa mwene nda nĩ etirwo. Twaria rĩ, Nũ ũkũmwĩte nĩ nĩ baba baba nĩ waigua nĩ mũrebi 24/7 eta ithe na mũriũ na mũriũ tondũ ambire agĩthiĩ gwa cibũ cibũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ do this reke maũndũ macio mwambe mwarĩrie mũciĩ no akana rĩ ũmũrehe so rĩu etwo rĩ mwanake ndaregire akiuga niĩ ona nĩ nyendaga kũhikia Wambũi Aya, aya, ehe, kana. mwana Ehe, baba reke agũrĩrwo njohi eh. Baba reke anyue, nĩũĩ ena mũirĩtu arahikia, arahikithia. Rĩu niĩ ndaiguaga baba waingĩra akauga, ũgũthiĩ kũhika kwa ng'ania. Ngarigwo ka kũhikagwo atĩa. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo ndaikarire, twaikarire thĩ na mami. Mami nĩgetha amenye meciria makwa, na ũrĩa ndĩreciria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩte nginya mwana. Twaikara thĩ na mami, mami twaria rĩ, mami akĩnjũria, Sarah nĩ ũrenda kũhika? Ngĩmwĩra aca. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrarutia mathĩna njigana ũũ. Arabu rĩu mami rĩ, ona akĩnjũria no ararĩra. Tondũ rĩu ararora atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndakinya 16 years, gwake ndirugaga, ndirĩ ũndũ hotaga, nĩ ngũkinyia mĩaka 70. Rĩu mami rĩ, ngĩmwĩra, ngĩmwĩra niĩ ndirahika. Ngĩmwĩra not only that, ngĩmwĩra mami mũngĩhikithia kwa mũndũ, mũndũ wanirĩpirie atĩa na ti kũmwenda ndamwendete. Tondũ korwo nĩ kwendana twendanĩte ĩ, hiyo ni case ingine. Rĩu mũndũ ũyũ ndiamwendete, mũngĩhikithia kũndũ itarenda nĩkĩ? Rĩu mami akĩni understand na akĩrũgama naniĩ, twaingatagwo nake baba tondũ athiaga akanyua, agũrĩrwo njohi agoka. Niĩ nĩ ndaracĩirio we. Ndaracĩirio Na njohi. 600 na mĩtũngi anga ĩigana ya njohi na mathandũkũ merĩ ma soda. Rĩrĩa ndonire biũ biũ baba e serious na mũndũ ũcio nake e serious, hĩndĩ ĩyo mwana nĩ akinyĩtie mĩaka 3 no kũra ndorire ngĩthiĩ Karura Forest. Tondũ nĩndonire rĩu niĩ nĩ ngũkua nĩ stress. Arabu rĩu ndarora ngona ningĩ kũrĩa nakuo ndĩrahika ĩ, ona ũyũ mũhikania rĩ, ndehotete. Ũgũthiĩ ũkũrĩa thĩna. Yeah, ũgũthiĩ thĩna, wauma thĩna-inĩ ũcoke ũingĩre thĩna ũrĩa ũngĩ. Ngĩũrĩra Karura ngĩikara kũu, ndainũka mũciĩ rĩ, ngĩkora ningĩ rĩu tondũ ũcio nĩ tũrahĩtanirie rĩ. Karura ĩno ya Nairobi? Yeah. Ũkiuma gĩcagi ũkaga Ngiuma Nairobi? gĩcagi ngĩũka Nairobi, ndarehirwo nĩ mũirĩtu. He mũtumia wandeithirie mũno spiritually. Mũtumia ũcio ngĩthiĩ gwake ngĩmwĩra niĩ ma nĩ ngwĩyũraga. Akĩnjĩra nĩkĩ, ngĩmũtarĩria. Ngĩmwĩra niĩ ma njĩrĩra kũndũ ingĩthiĩ kũhoya. Nĩrĩo aheire fare akĩhe mũirĩtu ũngĩ tũthiĩ andware, ngĩtwarwo Karura. Ngĩikara kũu thikũ 35. Ngĩcoka mũciĩ ngĩciria nĩ kwega rĩ, ngĩkora baba nĩ onire mũndũ ũngĩ. Aya, mũtumia? Mũndũrũme ũkũhikania, mũndũ wathiĩte wĩra agaikara atarĩ ahikania. Ainũka kwao gĩcagi tondũ no wa kũu gĩcagi no niĩ ndiamũĩ, akĩrwo nĩ baba wao gũkũ kwĩna kairĩtu karagĩire mwana na nĩ kega nĩ ndĩgatuĩte kairĩtu kega mũno. Rĩu mũndũ ũcio agĩũka ngĩona moka mũciĩ na baba wao, baba wao e mũrebi. Nĩo ndoririe ngĩtwo ndĩmatwarĩre cai ngĩtwara, ngĩtwara maĩ, kumbe nĩ advertisement ndĩrekwo. Mũndũ ũyũ rĩu aronio mũndũ ũrĩa ũrahikia nĩ mũirĩtu gĩthemba gĩkĩ. Tuonaga movie-inĩ cia Nigeria, kumbe movie icio irĩ o Kenya, no i-act-wo ciĩ real. Imagine. Mami rĩ, ngĩkora akĩrĩra. Nĩo ndamũririe atĩrĩ, Ngai rĩu mũrũire nginya mbere ya ageni? Ngĩnjĩra ikara haha kĩrimũ gĩkĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ ũnyitaga. Rĩrĩa ndona mũndũ ũcio wĩ hau nja, mũndũ ũcio tondũ nĩ maiguanĩire na thoguo, rĩu nĩ rũracio rũrabangwo, nĩ ũrahika. Ngĩũria mami, Ngai ona angĩkorwo nĩ mũnyararĩte biũ rĩ, kaĩ mũndũ ahikagio nĩ mũndũ atoĩ, niĩ itakĩmũĩ. Baba akĩigua tũkĩaria, akĩingĩra akiuga ũrahika kũu. Rĩu na nĩ anyuire, niĩ mami nĩ arĩrire kĩrĩro kĩarĩ gĩatũmire ona niĩ ndĩre. Then rĩu ngĩkinya handũ ngĩkĩra atĩrĩrĩ, mami aratecwo nĩ ũndũ wakwa. Rĩu nĩ ndĩbange ũrĩa ngwehera nĩgetha mami atige gũtecwo. Rĩu ũrĩa gwathire rĩ, mũndũ ũyũ mũhikania rĩ, after one year agĩkua. Mami rĩrĩa anjĩrire, ngĩmũria, akĩnjĩra nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmaga feel? Ndarigagwo baba wanyu ka agũthũire atĩa. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũrwaru. No rĩu baba augaga mũrarĩ nake agĩthimwo ũkĩmenya nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru. Tondũ rĩu baba kĩrĩa endaga nĩ njohi. Number two, I am the first born, nĩ arenda kweheria gĩconoko. No ndaratara atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe ta korwo ndanjenjirie thukuru kwaya gũkorwo matingĩa happen ire. Mũtũrĩre ũgĩikara ũguo, ũgĩkorwo wĩ mũritũ, ma stress, rejection cia family. Niĩ ngĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ, anga tũkaiguana na baba ndahika. Ngĩ decide rĩu mũndũrũme nĩ nda break ĩte tu engagement tondũ ndiendaga kũhikio nĩ mũndũ ũhana baba. Ngiuga na mũndũ wĩna tũ character ndĩrona na baba. Ngiuga rĩu rĩ, o mũndũ ũrĩa ũrĩũka, o Nowe ũrĩa ũkuoya. ahana nowe nguoya. Na ngĩkĩra in my mind arũme othe nĩ mahanaine. Koguo ona ndatũra njethaga mũndũrũme ũhana ũrĩa ndĩrenda ndikamwona. Ũrĩa wokire rĩ, nake okire mũndũ mũndũ ũtarĩ na thĩna, mũndũ ũtarĩ na stress, mũndũ mũtaratinda mũgĩka harambee cia ũhiki, tondũ in a period of 8 months nĩ ndekĩte ũhiki mũnene biũ, a colourful wedding. Ũhiki warĩ mũnene biũ, no ndanjirie maithori ndahika. Stress cianjirie ndahika. Tondũ rĩu nake rĩ, nĩ ahotire gũthaka kandi yake wega. Arĩ mũhonoku? Ĩni, mũndũ ũkũhunjia. Nĩũkũheana kiugo? Ĩni, nĩ ahotire kwĩhitha biũ ũndũ itamũmenyire. Ndamũmenyire ũhiki ũtigĩtie wiki 2. Na kĩrĩa ona gĩgũtũma nĩ ndanjĩtie kuona tũũndũ, no rĩu niĩ ngamenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mwega, reke ndĩmũhoere nĩ egũcenjia. He hĩndĩ sister yake, nĩ mũkũrũ kũngĩra na mwaka ũmwe, akĩnjĩta akĩnjũria Sarah, ma nĩ ũkũhotana na brother itũ? Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra ũyũ rĩ, ona ithuĩ tũikaraga nake tondũ nĩ witũ. Na ũrĩa auga rĩ, nĩ final. So niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no nĩ ndanjĩtie kuona tũũndũ, nĩ ũrĩa rĩrĩ, Ngai atendaga wĩingĩre thĩna-inĩ, ti atĩ barũthi, mathĩna mamwe tũingĩraga atĩ Ngai ndatũanagi, na ndatũaratagi, rĩmwe nĩ ignorance itũ ĩtũmaga tũingĩre thĩna-inĩ, tondũ korwo nĩ ndaiguire rĩ, ndingĩaingĩrire thĩna-inĩ ũcio. Na no niĩ ngĩpuza, ngĩingĩra ũhiki-inĩ na ngĩhika, ngĩtecwo. Mwana nĩ twatiga gĩcagi, twakĩhikania, ngĩona mweri nĩ wathira, mweri ũngĩ nĩ wathira, wa gatatũ nĩ wathira, mũndũ ndarakũria mwana kana nĩ ũragĩra mwana, ngĩihũria ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana. Niĩ ndiamenyaga mwana wakwa nĩ gũtecwo aratecwo, ndamenyire athiĩ. Kairĩtu kana kamwana? Kairĩtu. Ngĩhika karĩ na mĩaka 10. Nĩ gatecirwo mũno mũno tondũ ona kuma hau rĩ, tiga nĩ Ngai wagateithirie kũ heal, nĩ kagerera ruo rũingĩ biũ, tondũ nako rĩ, kanyitũkirio nĩ maũndũ ta marĩa manyitire as in ũkona atĩrĩrĩ, ta we arĩ we ũratũma mamu wanyu ateceke. Koguo nako kanjirie gũ suffer ma rejection. But I thank God tondũ mathĩna marĩa tũgeragĩra tũtigeragĩra tondũ Ngai ndatwendete, ũguo nĩguo ndĩkĩtie kũmenya. Na tũtigeragĩra tondũ nĩ tũthũirwo. Ũmũthĩ ũyũ ingĩarĩria, ingĩkora mwana ũrenda kwĩyũraga tondũ nĩ ararĩpirwo, ndingĩmwĩra we kamba eite. Ingĩikara thĩ nake kwaria nake na ti mwana ũmwe kana erĩ ndana save. Mwana ũrenda kwĩyũraga, no mwaikara thĩ mwaria akona ĩ, niĩ anga ona nĩ wana ndĩnaguo. Ũkona nĩ atiga kwĩyũraga. Marriages ti marriage ĩmwe kana igĩrĩ ndana restore ciene. Na maũndũ marĩa ndera mũndũ, we athiĩ a apply gwake nĩ mawakagi. No gwakwa ndageririe makĩrega. Yeah. Rĩu niĩ ngĩingĩra marriage-inĩ, marriage ndahũragwo, ngĩgerera ruo rũrĩa mami ningĩ ageragĩra. Niĩ kinya ngĩina rwĩmbo rwa Hagari rĩ, ndiainaga rwĩmbo rũhiti. Niĩ ndainaga message ĩrĩa ĩrani encourage hĩndĩ ĩyo. Tondũ twatigagĩrwo nyũmba ciringi 50, mũndũ agathiĩ. Agũka hwainĩ kĩndũ thaa 4, ndarenda kũmenya kana nĩ mũrĩire, ndarenda kũmenya na wĩna mwana, hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ, ngĩgĩa mwana, stress. Niĩ ndagĩa mwana the second born, nĩwona ũrĩa andũ mahiũhagĩrio, niĩ ndiũĩ mũndũ ahiũhagĩrio kĩ. Nĩũhiũhĩirio? Ndionire. Ona ũmwe? Niĩ ndionire tondũ nginya nĩ ndanyitirwo nĩ pneumonia mwana ena wiki 2. Ndathiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũcio nĩ andeithirie mũno tondũ ona nĩwe watũmire, tondũ ũyũ ndarenda kwandĩka airĩtu na akĩrĩ na mbeca no niĩ ndoĩ ndarĩ mbia. Ngũmenye mbeca ngĩtwara mara, magoti kwa Ndobi. Ngĩkora maratathi ma bengi, nĩ arutire 100,000, nĩ arutire 50, nĩ arutire magana Cia merĩ. kĩ? Cia rwĩmbo? In a period of one month, Eh. hĩndĩ ĩyo na ndiainĩte, nĩ arutĩte, nĩ amanĩnjĩte kũruta 350,000. Bengi yaku? Yake. Niĩ ndiarĩ bengi. Ao. Niĩ ndarĩ tũirĩtu tũrĩa rĩrĩ, tũirĩtu tũrĩa tũrereirwo kanitha-inĩ. Ehe. Tũrĩa gũtarĩ ũndũ kangĩka mũthuri wake atoĩ. Noguo niĩ nĩguo njũĩ. Njũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mumĩranĩtie ngoro rĩ, hatirĩ bata wa kwĩhithanĩra. Koguo niĩ nĩ ona ngĩhika ndiarĩ na account. Rĩu eciragia ndiũĩ maũndũ ma bengi. Rĩu ici araruta atware kũ? Niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ. Ciarĩ ciake kana? Nĩ ciake no ndiũĩ tondũ ti gũti irio mwagũra. We aratigĩrwo 50? Niĩ 50 na ti, ti diet yacenjia, nyũmba ti ndĩhe mĩeri ĩtatũ, no 50,000 nĩ arutire. Rĩu ũrĩa gwekire rĩ, after kũruta mbeca icio ciothe rĩ, nĩ ndakinyire handũ ngĩona, ndona tũratathi twa bengi rĩ, ngĩta best man ũrĩa watũrũgamĩrĩire ũhiki. Ngĩmwĩra niĩ akorwo gũkũ nĩkuo kũhika reke njikare. Akĩnjũria nĩkĩ ngĩmũtarĩria, akĩmaka. Akĩnjĩra nĩ ndĩroka. Okire thaa ĩmwe ya rũcinĩ arĩ gwakwa. Tũgĩikara thĩ gũcira. Rĩu amakaga aigua njũĩ mũthuri wakwa ndarĩ mbeca, nawe nĩoĩ mũthuri wakwa nĩ millionaire. Akĩnjũria ũrenda kuga ndũĩ mũthuri waku nĩ arĩ mbia, ngĩmwĩra ndiũĩ. Ngĩmũria weka ũĩ, akĩnjĩra ĩni, tondũ tũgĩka ũhiki rĩ, our best man kĩndũ ta wiki igĩrĩ mbere nĩ agĩire accident. Na agĩkorwo ndagũrĩte indo imwe cia kũrũgamĩrĩra ũhiki. Koguo mathire na mũthuri wakwa bengi akĩruta mbeca na akĩmũgũrĩra. Rĩu koguo nĩ arĩ oĩ mũthuri wakwa nĩ arĩ mbia biũ, no niĩ ndiabirire mbeca icio ciake. Koguo rĩrĩa ndamenyire biũ ena mbeca rĩ, na twarĩrĩria akiuga orio nĩkĩ atarĩ anjĩra akiuga tondũ nĩ gũthira irathiraga. Rĩu nĩũĩ ndũngĩmenya kana nĩ kũhenio. Ndirikanaga ndathire fasting mwana ena mwaka ũmwe, ngĩra mwathani ndahoya ũhe mbeca, ũhe wĩra wa kũruta. Hĩndĩ ĩyo hakiri-inĩ ciakwa ndendaga kwambia business. Ngĩra mwathani ahe wĩra ingĩruta, ndigage kũmweterera oke atũrehere mbeca na ndaratũteithia. Ũndũ ũrĩa Ngai ekire rĩ, atũmire one of the cousins akĩruci mwana. Cousin yake. Ngĩthiĩ ngĩthiĩ ngĩina mũno macakaya-inĩ, ngĩcoka ngĩina mathiko-inĩ. Mũthuri ũcio rĩ, nĩ ndĩmũhete gĩtĩo kinya ũmũthĩ etagwo John. Anjĩtire akĩnjĩra Sahara tondũ nĩ ndona nĩ ngũtuĩrĩtie twacemania mĩcemanio ya family na ngona no ũine, ũthiĩ ũbange nyĩmbo ciaku nĩ ngũgũ support. In a period of one month, tondũ ndiarĩ rwĩmbo ona rũmwe, nĩ ndatungĩte rwĩmbo album ya Hagari. Ngĩmũhũrĩra thimũ tũgĩcemania, magĩcemania na mũthuri wakwa akĩmũnengera 60,000. Mbeca iria mũthuri wakwa ahũthĩrire nĩ 25,000. The other 35,000 ndiũĩ kũrĩa atwarire. Nĩguo. Koguo twarutire audio na video ndĩnauma. Ũngĩcokia kamũkwa thutha Hagari nĩ yaikarire mũno ĩtarĩ na video. Tondũ mbeca nĩ irĩirwo. Aya, another cousin akĩnjĩta etagwo Mama Alex, akĩnjĩta akĩnengera 10,000. Akĩnjĩra njethe mũndũ wa video. Tũkiuga nĩ kũrĩkia video ĩyo rĩ, the balance nĩ ikũrĩhĩka. Ũguo nĩguo Ngai andeithirie. Mũthenya wa mbere rwĩmbo rũu nĩ rwendirie, nĩ endirie ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 150,000 one day. Tondũ nyĩmbo ũrĩa ciĩkaga rĩ, rũngĩikara mũno rũtarutĩirwo video, rũti, nĩ rwĩkaga, nĩ rũriganagĩra. Na andũ makarĩkania naruo. No Ngai nĩ anyitĩrĩire Hagari matiarĩkirie nayo. Mũthenya ũrĩa yaumire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nyĩmbo ciagũragwo na CD. Nĩrĩo ciagũragwo, yes. Na CD yagũragwo 200, 250, wholesale ũkendio na 180. Yeah. Rĩu mũthenya wa mbere endirie 200, 150,000. Ndareheirwo ngũkũ ng'ima ĩhĩu na chips. Ehe, kũhumbwo maitho. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkaugage ndwarĩrĩire wĩra waku. So, mi nikafikiria sasa Mũtũrĩre nĩ Tondũ wacenjia. hĩndĩ ĩyo nĩguo rwĩmbo rũu rũrathakwo mũno Nĩrĩo ma-radio-inĩ. rũrathakwo biũ, nĩrĩo yani kinya street-inĩ, kinya hau nja tondũ ndarĩ na Kinya mũthurwa. Hau ndaikaraga Ĩĩ. Gĩthũrai 45. Ĩĩ. Hau nja tondũ nĩ ndakombete mathirĩ mũno, nĩ mamenyete Hagari aikaraga gũkũ. Acha. Ehe. Gwakwa Saturdays gũtiarugagwo. Ĩĩ. Twakoragwo na compulsory fasting. Kinya mwana ũtaninĩte mwaka ndakũrugĩrwo. Koguo ndoyaga ciana ciakwa ngathiĩ, tũgathiĩ kanitha warĩ hau hakuhĩ wa PEFA. Tondũ ndirenda kuonia ciana ciakwa atĩrĩrĩ, baba wao nĩ kũma support atarenda kũma support. Koguo twathiaga tũgaikara kũu nginya six tũkauma. No rĩu mũraikara six mũgacoka nyũmba, ndanamũtigĩra irio, gũtirĩ kĩndũ mwĩnakĩo nyũmba, na ĩkũingĩra thaa inya cia ũtukũ. Thaa inya rĩu nduka nĩ ihingirwo, no rĩu tondũ hau mburoti, ndaikaraga mburoti, mburoti ĩyo kũrĩ ona mũtumia wĩna nduka rĩ, ngũbindwo gũthiĩ kũmũringaringĩra nĩgetha anyenderie kĩrĩa ndĩrenda. Ciana ciakwa nĩ ciacabire. But I thank God. CD ng'ima wamba warĩa ngũkũ CD ĩrarĩa tondũ hĩndĩ ĩyo hiti yarĩ hiti waiguire Na rwĩmbo nĩ chips rwa hiti nĩ igĩrĩ. rwagũragwo mũno no nĩ ngũkũ na chips igĩrĩ. Ngũkũ na chips igĩrĩ. So maica megũikara atĩa nĩ mũgũikarania bado kana mathĩna tondũ CD Mathĩna. yaku no ararĩa? CD nĩwe arendia. Ehe. Ĩkĩnina mweri rĩ, akĩnjĩra nĩ yakoma, ndĩendagia. Na hĩndĩ ĩyo ndũroima nyũmba? Itakiumaga tondũ rĩu ndandĩka mũirĩtu akaingatwo. Kai. Nĩũĩ ndarenda nyume nyũmba, arenda njikare nyũmba. Ndũgathiĩ ũmenye ma. Yes. Arabu rĩu ndarenda thiĩ ngamenye na ndarenda njanũrwo nĩ andũ. Rĩu niĩ ndaikaraga nyũmba na gwakwa gũtiaceragwo, ndiarĩ arata. Rĩu gwakinyire handũ akĩrwara. Barũthi ndũngĩheria Ngai. Ngai ndahenekaga. Tondũ arwarire mũrimũ ona niĩ ita understand ire, agĩkoma nyũmba, okĩra rũcinĩ akĩremwo nginya nĩ gũkĩria mũtwe. Tũgĩikara thikũ ithatũ mbeca iria arĩ nacio igĩthira. Na gũtirĩ irio, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ kĩndũ, ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ waregire kũnyonia kũrĩa wendagia CD rĩ, ndũgĩtũhe mbeca cia kũrĩa gũkũ nginya gũtirĩ gũtirĩ nginya breakfast. Ageririe gũkĩria mũtwe athiĩ taũni, akĩremwo, akĩne thimũ, niĩ ndiarĩ thimũ, niĩ namba nĩyo yarĩ hau, kanamba. Ndwarĩ thimũ? Niĩ ndiarĩ na thimũ. Nĩkĩ? Tondũ Nderirwo mũndũ ndagũraga thimũ, mũthenya ũcio wagũra thimũ ũkagũra nginya raini. Mũndũ agũraga kĩndũ kĩmwe. Rĩu warĩ na raini? Ndareheirwo Wareheirwo raini ndareherwo nĩgetha yandĩkwo hau. Thimũ ndikũgũrĩrwo, tondũ thimũ ndagũrĩrwo rĩ, akorwo nĩ CD ũrenda nĩ ũkũnjetha, na ndarenda. Arenda we ethagwo arĩ we. Koguo niĩ ndareheirwo raini. Ngĩandĩka karaini, ũngĩahũraga thimũ yakwa ndatũraga ndĩ mtenja, no yake wahũra ĩkaingĩra. No we akĩgũra thimũ okire na thimũ na raini, no yakinya yakwa ya no nginya kĩndũ kĩmwe kĩambe kĩgũrwo. Hĩndĩ ĩyo ndieciragia, no ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga nĩ ahũthĩkaga nginya gũthũkia kĩrĩa mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Tondũ nĩ ndateire opportunities nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ igũrũ nĩrĩo wĩtagwo nĩ makanitha, nĩrĩo wĩtagwo nĩ makambuni, nĩrĩo wĩtagwo hapa na kule. No rĩu niĩ ndetwo rĩ, kinya ma radio na ma TV nĩrĩo makũ interview aga. Ndetwo ndironeka tondũ wamũhũrĩra wamwĩra nĩ Nĩ atuĩkire kĩhingo rĩu. Yeah, wamũhũrĩra rĩ, agakwĩra nĩ ngoka na ndakũnjĩra. Koguo rĩ, woria ũriugaga Sarah etagwo na ndathiaga na nderaga mũndũ ndagũthiĩ. Na ũmenye ahunjia nĩ marĩ network ĩho. Angĩigua mũhunjia ũngĩ ũragwetha rĩ, akamwĩra, ũcio ndathiaga. Arabu rĩu nĩ gwakinyĩte handũ crusade ngĩtwo nĩgetha menye kwĩna opportunities ciũrĩte biũ rĩ, ngĩtwo crusade yarĩ Gĩthũrai 45. Crusade ĩyo yabangĩtwo nĩ Elijah Miller. Yani nĩ kanitha ũngĩ mageta Elijah Miller. Elijah Miller nake akanjĩta. Rĩu niĩ handũ hanginyĩre tondũ ndangĩkĩnginyĩra rĩ, etire mũthuri wakwa magĩthiĩ. Kwarĩ January ndikariganĩrwo, na nĩ January tiga rĩu ya thikũ ici, January ĩrĩa yaraga biũ, koguo January gũtiauraga. Crusade rĩrĩa yabangirwo na poster nĩ irutĩtwo na ngakorwo nĩ ndĩroka rĩ, kwaihũrĩtwo ũũ Hagari etereirwo. Mũthuri wakwa nĩwe wathire na my son. Athiĩ aine kana? Ĩĩ nĩwe wa kũina. Ngai. Agĩthiĩ agwetirwo Hagari akiumĩra na mũriũ maine. Gĩto gũgĩkĩra CD maine. Makĩina mambata igũrũ rĩ, ona rwĩmbo rũtarĩkĩte. Rũtiathiĩte kinya rwarĩka kĩbungo rũtiarĩkĩte chorus. Gũgĩũka kĩhuhũkanio gĩtamenyekaga kĩaumire kũ, na gĩokire gĩkuĩte mbura. Koguo magĩikũrũkio thĩ nĩ mbura. Do you know makinya thĩ gũkĩara? Na ngũmenya na my son, tondũ oka mũciĩ akĩnjĩra we kuna mahali ulikuwa unaitwa na haukuenda. Ngĩmũria wapi? Na hapa kwa reli. Kulikuwa na crusade kubwa watu walikungoja. Tulienda na dad kuimba. Ngĩkĩanjia gũtheka. Ngĩmũria muri alafu rĩu nake ithe nĩ aramũruma nĩgetha atige kũmũcene atige kwaria. Nake ndaraigua. Nĩ anjĩrire atĩrĩ, lakini hatukuimba tulifukuzwa na mvua. Sasa wakati tulifika chini dad akaniambia twende. Nĩo ndamũrie ka gwĩ kũndũ ngwĩtagwo ma na ndũnanjĩra. Kĩnjĩra ndĩragĩkwĩrire ũrarega gũthiĩ. Ngĩmwĩra korwo nĩ ũranjĩrire na ũkĩndigire nyũmba rĩ, nĩ ingĩagire gũgĩthiĩ. Ũguo rĩu nĩguo itathire. Rĩu hau nĩho ndanjirie gũcanũka, ngĩanjia kũmenya gwĩ kũndũ ndĩrahingĩrwo. Arabu ngĩgũrũkia ngĩhingũra nduka town. Ndahingũra nduka taũni rĩ, andũ makĩmenya ya music. Oh. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, CD already ndĩrendia. Koguo ndacanũka when it is too late. Andũ makĩmenya kũrĩa ndĩ. Rĩu nĩrĩo ndanjirie kuona ahunjia arĩa manjethaga magĩũka. Ma, ma presenters arĩa manjethaga hĩndĩ ĩyo makĩanjia gũka. O mũndũ akanjĩra we ma nĩ wahĩtĩirie. Ndakũhete ithaa rĩgima, ndarĩ na show ya ithaa rĩmwe. No mũthuri wakwa anjĩrire nĩ ũroka na ndwokire. So rĩu nĩ wanjie Rĩu gũtheria namba ĩrĩa rĩtwa. yonekanaga nĩ ya mũthuri. Yeah, niĩ ndironeka. Nĩũĩ rĩu niĩ ndĩna karaini. Oh. Na harĩa ndagĩrĩire thimũ thimũ cio ndo, ti thimũ ĩmwe kana igĩrĩ ndoragĩirwo. Nĩũĩ rĩu he andũ akinya mjinga akierebuka, mwerevu ako mashakani. Rĩu harĩa ndohĩgĩire rĩ, ngĩanjia kũgũra thimũ. O ndagũra thimũ aingĩra nyũmba, nĩũĩ rĩu ndũrĩ na shughuli atĩ thimũ nĩ akuoya, ũigĩrĩire thimũ metha-inĩ, no aingĩra oyaga thimũ akahũrithia rũthingo na ndũrĩ ũndũ wĩkire, tondũ ndarenda ũkorwo na connection, ndarenda those communications. Niĩ nĩ Onaga ta ndagerera. ũngĩmũtiga ũngĩtonga hihi kana nĩ atĩa? Ndũngĩmenya nĩ insecurity cia kĩ, mũndũ ũragũtiga barũthi ndũngĩrigwo. Ningĩ wa gũthiĩ nĩ wa gũthiĩ. Mũndũ wa gũthiĩ rĩ, ona ũmenyaga o rĩo. No kũrĩ athuri me mentality ya rĩrĩ, ũngĩtũra ũhinyĩrĩirie mũndũ rĩ, mũndũ ũcio, kana ũngĩmenya kĩrĩa kĩamũgiaga, ũngĩmenya kũrĩa waruta mũndũ kwĩ thĩna. Nĩ wamenya ndangĩenda gũcoka. Nĩ wamenya ndangĩenda gũcoka. No ũkariganĩrwo ti othe mahana ũguo. Rĩu koguo rĩ, ũkũmũteca tondũ ndarĩ kũndũ agathiĩ. No nĩ harĩ handũ mũndũ agĩkinyaga ĩ, mateco magagĩkinya mũico ũkona ndũgũgĩkuĩra kĩhiko-inĩ. Arabu ahunjia arĩa ningĩ mathiũrũrũkĩirie, nĩ arĩa moĩ Ngai nĩ athũire ndigano, ũkuĩre gwaku. Rĩu ũkarigwo ũgũkuĩra kũu, na nĩ ingĩakuire seriously. Nĩ Ngai wandeithirie. Tondũ haro iria ndahũragwo he haro ndahũrirwo ndacevirwo nĩ caretaker nĩ ingĩoragĩirwo nyũmba. Na ndĩroragwo tondũ na ndirenda gũthiĩ. Tondũ ndirenda rĩrĩ, kĩhonokio gĩkĩ ndahonokire rĩ, gĩcambithio. Na at the same time nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩarĩ atĩ aini magĩaga mbeca magatiga athuri ao. Rĩu koguo ndirenda ndirenda kuoneke nĩ ndagĩa mbeca ndatiga mũthuri wakwa. Rĩu koguo ndĩrenda gũkuĩra kũu na tiga nĩwe waumire agĩthiĩ niĩ ndi ona ũmũthĩ no tũngĩgianaga kana ingĩagĩkuire niĩ ingĩkĩrĩ mũkuũ ingĩkĩrĩ mũhũrange. Yeah. Yeah. Mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, no Ngai nĩ agĩtũhonokagia. So ũkũrĩka atĩa mũndũ mũgũtũranio nake kana maica megũcoka maikare atĩa tondũ ũcio nĩ akĩrigithia atĩrĩrĩ. Ah, nĩ arĩ na bata na mũtumia no rĩu maica marĩa arakũiga rĩ ti maica ma mũndũ wĩna bata na mũndũ Nĩ tondũ ona korwo no insecurity rĩ that was too much Yeah. Okay, eh, niĩ nyũmba rĩ agĩikara mĩeri ĩtano atarĩhaga. Thitima ĩkĩrengwo nĩ ũndũ wa ngiri ithatũ. No mũndũ ũyũ ena mbeca, tondũ mbeca iria ciothe ciendagia Hagari rĩ, mbeca iria niĩ ndonaga nĩ iria ciandĩkagwo ceki. Arabu ndarĩ nĩ ta karimũ ka mũthemba kana no no gũkĩmenyerera marriage niĩ ndimenyaga, tondũ ingĩathire kũndũ hunjie kana nyine, mũndũ nĩ aheagwo a token of appreciation. Ndetagĩrio ngari-inĩ tondũ ndiĩmũtiga tũrathiĩ nake. Ngwĩtĩrio ngari-inĩ ndakinya ona mbeca iria ciothe ciendirie CD ngatunyĩrwo ngari-inĩ. Na kũrĩa ndathiĩ ndĩ wika CD ndĩmũtarĩre nguire CD cigana. Koguo ndoka rĩ CD ĩgatarwo ikoneka CD cigana ũna hatirĩ. Mbeca rĩ ndũnatwara ndũnarehe cigetio rĩu koguo niĩ nĩ ndamenyerete atĩrĩrĩ ndauma kũrĩa ndauma ndoka ngaigĩrĩra mbeca ciothe metha-inĩ Kairĩtu kega. ngamũnengera Ĩĩ. na ndirĩ na ũru Ehe. tondũ ndimenyaga kĩhonoko no nĩ kĩega nĩ Reke tuge nĩ kĩandeithirie. kwenda rĩrĩ, kwenda Kwenda nginya mũciĩ. kĩhiko na na kwenda kandeo. Arabu nĩũĩ niĩ ndiakĩhikaga kũgeria. Thĩna wakwa warĩ ũcio. Ngĩhika ndaingĩrire na magũrũ makwa merĩ. Tondũ nĩ ndeciragia ũhiki ũyũ nĩ ũgũtũra na nĩ ũgũkwagĩra. No handũ ha kwagĩra nĩ gũthũka gwathũkaga makĩria. No ona gwathũka rĩ, Ngai, Ngai no mwega tondũ rĩmwe nĩ arekaga tũgerere maũndũ. Kĩrĩkanĩro kiugaga many are the afflictions of the righteous, no Ngai nĩ atũhonokagia. Na kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Corinthians gĩkauga atĩrĩrĩ, in every temptations there is a way out. Nĩ kũrĩ njĩra ya kumĩrĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ oĩ no tũrĩgeragĩra magerio-inĩ. Tiga rĩu nĩ mamwe rĩrĩ, ũgakorwo. Maritũhaga. Nĩ ma, ũngĩrekwo ũkue maku barũthi, weight ya marigũ ma mathĩna maku rĩ, nĩ thime kũringana na ũhoti waku. No rĩu thĩna nĩ maku ũkue, ũcoke wĩigĩrĩrwo nĩ mũndũ make, magakũritũhĩra biũ. Tondũ niĩ nĩ nginya mũtwe nĩ warũgĩte. Kũringana na maũndũ marĩa ndekaga nĩ menyaga he handũ mũkiha warehete thĩna. Tondũ ndathiaga bafu handũ ha kũingĩra bafu ngathiĩ kĩoro ma ngaheana mũcene. Ngĩthiĩ bara niĩ ũrĩa ũthitũragwo rĩmwe tondũ he hĩndĩ ingĩagũthirwo nĩ ngari, ĩhũrire honi na ndiraigua. Harĩa rĩu hakiri ciacokereire ndehũgũra rĩ, ndarora thutha ngĩona andũ arĩa othe tũcemanirie nao othe marũgamĩte manjĩroreire. Arabu nĩ wona ndĩ mũtheru mũno, wĩ rĩtwa rĩa igũrũ, nĩ ũramenyeka nĩ kila mtu. Arabu mona ũkĩyarĩria Ũguo rĩ, andũ monaga o rĩtwa Yeah. no matiramenya maũndũ matiramenya maragera. behind the name. Caitani ũrĩa wĩ gwaku okĩte na agaka ena, ena ka branch. Matiramenya behind the name. At the same time, Ĩĩ. Andũ monaga o celeb Eh. no matimenyaga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ta arĩa angĩ. Eh. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu rĩ kũngĩoneka kaũndũ kanini ga scandal kanini ka mũndũ ũĩkaine nĩ gatheremaga mũno. Tondũ I think andũ nĩ ta matonaga we wĩ mũndũ tao. Rĩu ũgakora kũringana na harĩa makũigĩte rĩ, matingĩ expect ũkorwo ũthiĩ ũkĩyaragĩria. Niĩ ndathire kũhunjia Ũthĩrũ na ngĩthiĩ na ciana, ndokire ngĩkora nĩ athire. Na ndimenye nĩ athire tondũ nĩ agĩthiaga nginya wiki ng'ima atarĩ oka. Ngĩkora kĩrĩa gĩathitũrire nĩ marũa ma auctioneers. Kwarĩ Sunday na marũa mandĩkĩtwo rũciũ Monday nĩrĩo tũroka gũtahwo. Yeah. Tondũ nyũmba ndĩrĩhagwo na nĩ nyũmba iria cia agent. Koguo ndaikũrũkire kĩanda ngĩkora brother ya mwene kũu nĩwe warĩ caretaker. Ngĩaria ngĩmũkora ngĩkora mũtumia wake. Rĩu mũtumia wake nĩ anũtĩte kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ndahũrirwo akĩni save. Tũgĩikara thĩ arabu rĩu ciana ciakwa citirĩ cukuru nĩ ciaingatirwo thukuru. To kinya mbeca cia kũmathomithia ndũrĩ. Rĩu caretaker ũcio twaria nake ngĩmũtarĩria, akĩaria na mũthuri wake, gũkĩamba gũkĩrũgamio. Alafu he mũini nderire, niĩ kuma tene rĩ, ndiendaga atumia arĩa matendaga ndeto ciao imenywo nĩ mũndũ, wendaga ũguo andũ monaga wĩikarĩte wega rĩ, reke maikare moĩ ũikaraga ũguo, no ndwendaga mamenye makĩria ya ũguo. Koguo niĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyaga maũndũ marĩa ndĩrathiĩ through. Ngĩona mũirĩtu ũmwe, a friend, ngĩmwĩra, ngĩona hatirĩ bata mũndũ ũyũ tũtũre nake, na nĩ akoretwo akĩũrangio nĩ andũ, nĩ matereba ma taxi Gĩthũrai 45, tondũ nĩ manjũĩ, mamwĩtire mũthenya ũmwe tũrĩ o nake, akĩrwo Anita toka, agĩtwo kando, ngĩũria Sarah karagio nĩ mũthuri wake, ngĩũria nĩkĩ, ai nĩ ahĩnja mũno. Na agĩũka akĩnjĩra, akĩnjĩra maita o maigana ũna, niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, hatirĩ bata gakamenya maũndũ marĩa ngoretwo ngĩthiĩ through na ndimwĩraga, nĩ akona ndiamũ trust ĩte. Ngĩmwĩra na ngĩmwĩra ma niĩ ndagũthaitha ma, ndũkanere mũndũ. No akirire wika, akĩona aga kuga nĩ ngũkua. Ahũrĩire pastor mũrata wake, akĩmwĩra, we mwaga gũteithia Sarah nĩ agũkua. Akĩmũtarĩria, ma mũthuri ũcio pastor ũcio okire agĩkora ndĩ nduma-inĩ, na mũthenya mũgima tũtirĩte, tũtirĩ tũranyua breakfast, tũtinarĩa lunch, na supper nĩ ĩkinyire na gũtirĩ mbia. Aingĩra, maingĩra rĩ, magĩkora twĩ nduma-inĩ, akĩnjũria kamwĩ nduma-inĩ? Ngĩmwĩra ĩ gũkũ gũtirĩ thitima. Nĩrĩo acokire agĩta kamaindota tondũ nĩonire ndiraria, agĩkoria Mũgeci tupikieni chai. Sisi hata hatujaona chai kutoka asubuhi, hata chakula hatujakula. Akĩoya 500 akĩmanengera, ndaikaraga na ka my sister, akĩmwĩra ita auntie muende kwa duka mnunue maziwa na sukari. Agĩcoka akĩmũria na tununue unga rĩu mũtu wa ngima, akĩrwo ee, na nyama, rĩu karetia kĩrĩa gĩothe karona matiĩrĩga, na cukari, rĩu gakĩrwo makĩrwo mbeca icio kĩrĩa ikũiganĩra mũgũre. Rĩu mathiĩ rĩ, nĩrĩo anjĩrire akĩnjĩra Sarah nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra ma ndũkauge, tondũ rĩu ũyũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ona waga kuga niĩ nĩndĩramwĩrire. Ngĩmũtarĩria, akĩnjĩra mburoti ĩno mũraikara nĩ njũĩ mwene kuo. Na ũrĩa tũgwĩka rĩ, he marĩtwa ma andũ arĩa mangĩgũteithia, arĩa ũĩ tũngĩmeta ndũngĩconoka. Ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ndĩragerera maũndũ. Akĩnjĩra we rehe tondũ ona waga kũmera no makamenya. Number two, ũgũkua ciana ici ũgũcitiga naũ? Ngĩmũnengera namba cia thimũ cia andũ arĩa ndamenyaga matingĩnduta nja, akĩmahũrĩra thimũ, magĩcemania nao Blue Springs. Akĩmatarĩria what happened. Othe nĩ kũmaka mamakire. Hau macangire mbeca, makĩnjokeria ciana cukuru. Na ngĩrĩhĩrwo thitima nyũmba ĩkĩgĩa ũtheri. Magĩcoka magĩcemania hĩndĩ ĩngĩ magĩcanga ingĩ, makĩrĩha cukuru, makĩrĩha nyũmba mbeca imwe, agĩcoka akĩaria na mwene kũu etĩkĩre thame. Koguo mbeca iria ciatigarire ngĩhota gwetha nyũmba ya thĩ ya mbeca nini na twambie mũtũrĩre rĩngĩ. At least nĩ ndateithĩkire, no rĩu rĩ, marĩtwa maya manene barũthi rĩ, nĩ mega nĩ matũmaga ũhonokio kũndũ kũingĩ, no no matũme ũcambio mũno nĩ andũ. Tondũ mũndũ ndangĩciria Hagari no age mbeca cia kũrĩa. Koguo nĩ twaikaraga nyũmba ona tũthamĩte still, tiga rĩu mũndũ akorwo akĩmenya maũndũ marĩa ndĩrathiĩ through, nĩ ingĩaikarire nyũmba, ndwĩthiĩ taũni, CD citiendagia. Ndũrĩ na mũcemanio, gũtirĩ mũndũ ũragwĩta. Nĩ ingĩaikarire nyũmba gũtarĩ kĩndũ, tiga Ngai agũtũmanĩire. No ũndũ ũmwe njokagĩria Ngai ngatho naguo, mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ mũthenya twararĩire. Ona twaga kũrĩa lunch, ta makacaba Ngai no arĩtũmana, tũtiagaga kũrĩa. Pastor ũyũ Ngai nake akĩmũhũthĩra mũno, kũrĩa guothe etagwo mĩcemanio akangua, onakorwo ndiĩtĩtwo. Tũgathiĩ, twathiĩ nake Ngai akahe favor. O nĩ mekwaga gũgacoka kũu rĩngĩ no niĩ no ngũcoka kuo. Rĩu ndathiaga, nĩũĩ rĩu hau nĩho ndanjirie kũmenya ndĩna gift ya kũhunjia. Tondũ ndathiaga, ndaheo tu chance ya kũhunjia ĩmwe, ndahunjia ũkaigua mabanga mũcemanio hau hau. Ngerwo nĩ ũgacoka gũkũ mũthenya mũna. Tondũ ndarũgama kũhunjia despite ya maũndũ marĩa ndĩragerera rĩ, ũgakora ndarũgama kũhunjia Ngai agacera na njĩra nene. Ũguo nĩguo mwathani athire a revive ĩte. Ũmũthĩ ũyũ ndiĩtagwo kũina. Wĩkoraga wĩna opportunity, tiga rĩu nĩ Covid ĩrokire ningĩ nayo ngoma ĩno ya Covid ĩrokire gũtũthũkĩria. Ũgakora ndĩretwo kũndũ kũingĩ na kũrĩa guothe ndĩretwo ndĩrathiĩ kũhunjia. Opportunities iria ciorĩte mwathani nĩ arestoaga. Ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa Joeli atĩ nĩ ngamũrĩha kĩrĩa gĩothe gĩathũkangirio nĩ ngigĩ. Niĩ kiugo kĩu nĩ nyonete gĩkĩ work. Mwathani nĩ akoretwo akĩ restore those opportunities ciathũkirio hĩndĩ ĩyo. Mwathani nĩ akoretwo akĩ restore tondũ niĩ barũthi ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Njũĩ kũhunjia na kũina. Na ona kũina kĩrĩa CD ciaga kwendia rĩ, ona right now gũtarahunjio rĩ, ithuĩ tũtirĩ twararĩra. Na ciana ciakwa nĩ irathoma. My son atigirwo, my first born atigirwo e form one, e form two na nĩ arĩkirie. My son atigirwo e class four, thaa ici e second year university. Acha. The last born atigirwo e baby class na nĩ acokerire baby class. Njagĩte 2000 cia kũmũrĩhĩra baby class. Na right now ako class 8. So ndingiuga ndionete Ngai onakorwo magerio nĩ maingĩ ngereire. Na no nyũmĩrĩrie mũndũ. Ndamaka hau ũrĩ tiho mũico. No ũkorwo ũkĩgerera maruo makĩrĩte macio. No Mũgĩkũyũ augire kũrĩa ũru gũtigiragia ũkarĩa wega. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnyona rĩ, na aigue rũgano rũrĩa ndĩraheana rĩ, angĩona andũ erĩ ngũrani, ndangĩtĩkia no ngorwo ngĩgerera maũndũ-inĩ ta macio. No nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akarĩha mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ũkarestoera mũndũ kĩrĩa gĩothe kĩorire. Koguo the best thing nĩ kwaga gũkua ngoro, tondũ koma nĩ ndakuĩrĩire ngoro hau, ingĩathikirwo na ndige ciana ciakwa igĩcaba. Tondũ nĩ ndekorire nĩ ingĩagũthirwo nĩ stroke. Na ndamenyaga nĩyo ndĩ thibitarĩ. Ũkĩrĩte rũcinĩ rũmwe, ndathiĩ kanitha kũhunjia, Membley PCEA. Ndarĩkia ngĩthiĩ kuoya kĩbeti, ũrĩa mũndũ ainamagĩrĩra oe kĩbeti, guoko gũkĩrega gũkũnjũka. Ngĩthiĩ kũgũrũ gũkĩanjia gũtura, ndathire ngururĩtie kũgũrũ, mũtwe mwena ũcio naguo, o mwena ũcio rĩu wa guoko kwarema gũkũnjũkĩra, ũraigua nginya ritho rĩu ti ta rĩaku, mwena ũcio wothe nĩ ũraigua ti waku. Twarĩ na my son, ngĩmwĩra hebu nisaidie kubeba hii kibeti, tũkĩinũka, ngĩkoma, ngĩrara ngĩturwo nĩ mwĩrĩ mwena ũcio wothe. Ngĩhũrĩra mũndũ after one week, ndĩrona thĩna wakwa na ndirera mũndũ, tondũ nĩ ndĩrarigwo rĩu ona thibitarĩ ndĩrathiĩ nakĩ, nĩ ciana ngwethera irio kana nĩ thibitarĩ ngũthiĩ. Ũtukũ thaa 8 ngĩigua niĩ nĩ ngũkua, ngĩhũrĩra mũndũ thimũ, ngĩmwĩra tũ design agĩra maratathi etagwo Njoro. Ngĩmũhũrĩra thimũ ũtukũ ngĩmwĩra we nĩ njiguaga ta wĩ mind ya ma ndawa, tondũ hĩndĩ ciothe ta rĩu ingĩathiaga akĩhũrĩra maratathi rĩ, ngamwĩra niĩ ma ndĩrarĩo nĩ mũtwe, akanjĩra ndawa ĩrĩa ngũthiĩ kũgũra, na ndanyua rĩ, mũtwe ũgakira. Ndamwĩra rĩ, akĩnjĩra Sarah, nĩũĩ nĩ stroke ĩrakũgũtha we? Ngĩmwĩra maheni. Akĩnjĩra reke ngũtũmĩre namba ya ndagĩtarĩ wĩho ũmũhũrĩre thaa ici nĩ akuoya. Ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũcio thimũ akĩoya ũtukũ. Ngĩmũtarĩria ũrĩa ndĩraigua, akĩnjĩra rũciũ niĩ ũgakinya kiriniki-inĩ thinacara nĩ ũgakora hingũrĩte na ngathiĩ tene mũno nĩ ũndũ waku. Ngĩthiĩ ngĩingĩra thibitarĩ, ngĩmũtarĩria maũndũ ũrĩa wothe ndĩraigua, akĩnjĩra we ndũrĩ mũrwaru. Ngĩmũria ndirĩ mũrwaru na ndoka ngururĩtie kũgũrũ. Ndirĩ mũrwaru na guoko gũkũ gũtirakũnjũka. Hĩndĩ ĩyo nginya thimũ rĩ, na mbeca nyitĩte na guoko tondũ ndingĩhota gũkua nginya kĩbeti. Nĩrĩo anjĩrire we ta maka nĩ stroke ĩrakũgũtha na nĩ ũgũkua we. Tondũ rĩu ageririe kũ, ũrĩa wenjagĩra mũndũ, ageririe kũnyenjera ndĩmwĩre kĩrĩa kĩrangia, ngĩrega. Nĩ anjĩrire akĩnjĩra we nĩ ũrakĩya rĩtwa rĩaku mũno. Na atumia tawe mathiaga wĩra na matinũkaga hwainĩ. Kana mũndũ atua kũinũka, andũ ao makũhũrĩrwo thimũ merwo nĩ atwarwo thibitarĩ. Rĩrĩa ndaiguire anjũria nĩkĩ wĩigĩte, tondũ we nĩ maũndũ nĩ merĩ either wonje kana ũkue. Nĩkĩ wĩigĩte ciana ciaku ingĩrĩa? Hĩndĩ ĩyo wĩ ũtarĩ ho kana hĩndĩ ĩyo ũtarehota. Niĩ rĩrĩa ndaiguire atĩ makĩria ya mathĩna marĩa tũgereire, ciana ciakwa nĩ ikũgera mangĩ maingĩ gũkĩra macio, ndahingũkire ta boitĩrĩ, ndamũheire ũhoro ndeto arenda kũigua na iria atarenda kũigua. Ngakinya handũ ngarĩra ngauga mbu, akanjeterera ndĩkie, ndarĩkia akanjĩra thiĩ na mbere. Ngĩrĩra kinya maithori magĩthira, ngĩanjia kũmwĩra rĩu itakũrĩra. Nĩguo anjĩrire akĩnjĩra thiĩ wethe mũndũ, ndũkanaikare wĩ wika, ũmũtaragĩrie ma wagĩa kaũndũ mũndũ ũracĩa nake. No rĩu warora nũ ũretha? Andũ andũ a kwĩhokera ngoro yaku nĩ anini mũno. Andũ a kwĩhokera secret yaku gũtirĩ. Tondũ arĩa ningĩ ndathire, moko-inĩ marĩa ndathire kũgwa rĩ, nĩ moko ma andũ angĩ nĩ a gũgũ take advantage, angĩ nĩ andũ matakũhota gũ keep secret. No ũguo anjĩrire nĩ andeithirie tondũ rĩrĩa ndanjirie kwaria nĩrĩo ndanjirie kũ heal. Tene ndingĩaririe ndagĩka igĩrĩ itarĩrĩte, no ũmũthĩ ũyũ no njarie onakorwo nĩ ũraigua pain ĩyo nĩ ta ĩrekĩkire ira, no ũkaigua nĩ ũme heal. Na andũ aingĩ makuagĩra hau, especially andũ a marĩtwa maya manene. Ũkoraga mũndũ ageragĩra mathĩna, yaani ageka kĩũndũ mũthenya ũmwe, inyuĩ mũtigwo mũkĩaragia, no mũtiramenya mũndũ ũcio nĩ ruo rũrĩkũ, nĩ maruo maigana agereire. Ti andũ othe mena grace ta ĩrĩa ndĩnayo, Tondũ he mũndũ ũtangĩhota gũkirĩrĩria akinyie hau nginyĩtie. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno since 2009 tondũ twatigirwo 2009 up to now 2020. Wow. Na still nĩ ũrarera ciana. More than 10 years. Yeah, nĩ ũrarera ciana wĩ wika, wĩna stress ciaku, ciana ciaku ciũĩ we nĩwe ithe na nĩwe nyina, koguo Angĩkorwo he kĩndũ marenda, we nĩwe magũkora, na matirĩ na mami ũngĩ magũkora. No ũndũ ũmwe njũĩ, wĩna Ngai ta maka ndũngĩkua. Wĩna Ngai. Ngai nĩ atũteithagia tondũ hakinyire handũ ngĩoya ciana ciakwa, ngĩcitwara prayer center ĩmwe. Tũgĩthiĩ Ndamerire ndamatwara out ya thikũ ithatũ ma pack nguo. Tondũ matũraga manjĩraga ai mum, sasa we hata huwezi tupeleka nje hata siku moja. Ngĩmera bangai nguo ndĩramũtwara out ũmũthĩ. Twathiĩ tũkĩingĩra prayer center, rĩu tondũ nĩ thaka ĩhana wĩ nja mũndũ onaga tarĩ hoteli rĩ, my son nĩ akenire mũno. Akĩnjĩra aki Mungu akubariki mum nĩ ũndũ wa gũtũrehe out Nĩguo. na ũgatũrehe hoteli nene ũũ ngĩmera hoteli ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ĩna kĩrĩa gĩothe mũngĩbatara no nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ĩtarĩ ĩno ndĩrĩ na irio Haiya. ndĩrĩagwo rĩu ngĩanjia kũmatarĩria Out. ngĩmera rĩu rĩ niĩ ndamũrehe kwĩ baba wanyu Ĩĩ. mũmwĩre o mũndũ ere baba wao kĩrĩa gĩothe arenda tondũ baba wa gũkũ nĩ aiguaga Nĩguo. Na twarĩkia mahoya thikũ ithatũ, ndiamerire kĩrĩa makũhoera, no ndamerire gũkũ nĩ kwa baba wanyu, ndamũrehe mũmwĩre ũrĩa wothe mũrenda. Do you know manyitanire my son na another kijana mwingine wa another reverend na ka my daughter kau ka last born, makĩrana tũkũhoera Mũgeci, Mũgeci nĩ last born wangu. Mum amũhingũrĩre mbeca agĩe mbia ahote kũmũtwara boarding school. Kumbe my son nĩ arona atĩrĩrĩ mwana wao nĩ acabaga tondũ nĩwona ndainũka ndĩ frustrated ngũinũkĩra mwana. Ndainũka ndĩna stress mwana ũyũ nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ndĩna stress. Koguo ndara concentrate na mathomo tondũ nĩ araiguĩra mamu wao tha. Rĩu makĩrana makũhoera mwana kwarĩ December ndikariganĩrwo. Na Makĩhingũra thukuru, thukuru January. Mweri ũcio noguo mwana ũcio athire cukuru ĩrĩa athomagĩra. The next month Ngai ahingũrire mũrango ita understandire mwana akĩingĩra boarding. Boarding ĩrĩhagwo 18,000 per month, Dean ndarĩhaga 8,000. Yeah. Ũgakora atĩrĩrĩ, kumbe maũndũ marĩa mothe ndageragĩra rĩ, Mwathani endaga ndĩmũkuhĩrĩrie mũno. Nĩ harĩ hĩndĩ Mwathani acikaga our attention. Na mathĩna marĩa tũgeragĩra rĩ, nĩ gũtũthondeka matũthondekaga tũtuĩke kĩrĩa Mwathani endaga. Thahabu ĩrĩa njega barũthi ndĩgeragio na maĩ, ndĩthambagĩrio rũĩ, ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Rũbaũ ũngĩenda rũtuĩke rwega rũthondeke kĩndũ ũngĩenda rĩ, rũhĩtũkagĩrio randa. Randa nĩ gũtema ĩtemaga. Rĩu angĩkorwo we mũtũrĩre waku nĩ wa gold rĩ, na kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ kĩa gold rĩ, kĩgeragĩrio mwaki-inĩ nĩgetha gĩcinwo gĩtuĩke kĩrĩa Ngai angĩenda. Rĩu magerio maya mahanaga mwaki mũtũrĩre-inĩ wakwa, no nĩ manjinire nĩgetha nduĩke kĩrĩa Mwathani angĩenda. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũhunjia hunjagia, ndĩna ministry ĩtagwo Hagari Ministry International. Na kĩrĩa gĩatũmire nyume na that ministry nĩ, nĩ kuona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa manangora rĩ, amwe maragerera maũndũ marĩa ndanagerera, na ũkamateithia magateithĩka. Rĩu o rĩmwe niĩ ngĩhoya Mwathani ahe, ahe rĩtwa rĩa ministry, nĩ ministry ĩrĩkũ, tondũ Ngai a work with principles. Niĩ ndonire a vision atĩ you have a name of the ministry, nĩkĩĩ wetereire, kĩrĩa gĩothe ũrabatara Ngai akĩrekereirie thĩinĩ wa ministry. Na ngĩririkana ciugo iria nderirwo 2009 atĩ kĩrĩa ũrabatara gĩ kĩgongona-inĩ. Ngĩ decide kũheana kĩgongona-inĩ nginya ona hĩndĩ ĩno ya Covid. Ahunjia me toro niĩ no ndĩramahunjĩria online. Yeah. Okay. So ũhunjagia kũhetũkĩra Facebook. Facebook. Page yaku ĩtagwo atĩa? Page yakwa ĩtagwo Hagai. Hagai nĩ double G. H A double G. Hagai kana Hagari? Ha, sasa the page ũrĩa wahingũrĩire page rĩ ndamenyaga nĩ Hagari. Tũkũmĩkĩra Hagari Hagari official page. Official page. Yeah. Nĩgetha mũndũ kũhota kũrũmĩrĩra athikagĩrĩria o hwaĩ-inĩ Yeah, thaa o ithatũ cia hwaĩ-inĩ thaa ũtukũ ithatũ na cia nuthu. ũtukũ, yes. Thaa ithatũ na nuthu cia ũtukũ. Thaa ithatũ na nuthu cia ũtukũ. Alright. Ngoragwo kũu ngĩmahe kiugo na ngĩmahoera. Okay. Yeah. Good. Mũndũ ũngĩenda gũkũnyita na thimũ ekũhũthĩra thimũ ĩrĩkũ? Okay, ũngĩenda kũnyita na thimũ no ũngore haga kĩrĩa Facebook ndĩkuo, YouTube niko, Twitter niko, Hagari tu, Hagari Sarah. Ukinipata utanikuta huko. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 744 308. Ĩcokere. 7 07 0720 744 308. Okay. Yeah. All right. Thank you so much. Thank you. Mwana kerera woi woi mami mae, woi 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 mami nĩ nyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Njĩtagwo Sarah Mwangi kana Hagari, cemanagia naniĩ mĩtambo-inĩ ya Facebook live kuma thaa ithatũ na nuthu ngĩkũhe kiugo kĩa Ngai na ngĩkũmĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Ngai akũrathime mũno. Amen.